riria kurakuhagiriria ukoigwa ni kurera kura ni kurekirwo muno governors ni maroiga mbeca ciaro nini ni itumo no ni maramenya gutire burereka atia ni itumo hari burathondekira hari ere baragurire tutaro ni bura ni mbeca irio mbeca itumagwo bureta natira tondu riri ni moe ni gutira itumagwo gutaneka atia itanatira nigetha ikuhuthirwo tweherie for no kufatara gukoragwo to be honest within ourselves tondu scheming ya tufeca twa thirikari na mheshimiwa unjitikirie hanini tutoro thirikari ni twakemekirire tuga comment we tumaundu tuothe ni tukoragwo twa guthondeka mbeca waigua kaundu na oneko hana uga ni mieke ya guthondeka ikorwo thini wa kiundu kiu gya kuga kwina mbura na gutire ri cieha ito ni rona ringi ni kurarutwo gatinga nyandaro kona ni garoka gwika atia gutheria muta mbeca iria iraukirito gatinga kau nigetha gatuike ni karatheria mitaro ya mbura itari kuo cigana atia koguo ni tukubatara tukota bururi tu very honest nigetha tugakoragwo maundu tukimeka na njira ya kwenda bururi witu tondu reke njuge wiathi wa gukoragwo tukiukombora Kenya kuma international community no ithuĩ tu enyewe ta bururi na njira ya gukorwo tukimanage indo cia thirikari atoingira gatini bwana riri tondu hakuhura ngari mwaki ugacore ugathie guteithia bururi uria kwagirire na ngwicio ndina kikiria muno ona rege niguo njega tutikore muno ri atiriri ati wenwe inywe kamwene bwana ndi turitwa kamwene ni ria gikuyu kamwene nike ni ritwa ria gikuyu riumanite na uhoro wa kuga kagwaci kamwene ri kana atihoragia mwe na iyo yumanite na kurealize ati bururi wa Kenya ati kamwene gatire thongo gatire thongo ni kuga atiri bururi wa Kenya ni regions twari uhoro wa ma siasa cia bururi wa Kenya ni regions na o andu mathakaga siasa kurigana regions ciake ucio ti okabira well the reality of the matter ni ati ukabira ni uria we uhuthagira kabira yaku kuhinyiriria kabira iria ingi not gwicokaniria haku takirima ukoiga ati interest ciaku ihana o. Is it a forum or a party? It is a forum. It is a forum. Victoria Preto athiaga thoko akahica iguru wa metha akarora maundu maria mena thina tondu riu uhoro wa kuga ati ni forum ti kiama kuga ati mundu wothe wa kirima ena common interest ne nginya aris kana yao mundu wothe ndukutikumakania wa kiama kiriko utikumakania we wa kanitha uriku utikumakania ki fata ni ukoro region yaku ni kirima nigetha maundu o toria wonaga coast magikara thi makoiga ithuĩ andu a coast ithuĩ andu a thamaki ithuĩ andu igwa ithuĩ andu a kurithia uguo niguo turoiga ati ona region ya Mount Kenya yaragie na mugambo umwe nigetha mugambo ucio ugakoragwo ugithirikirio na ukaiguika gata mugambo wa matura maria mangi aria maramuhura maruga atiriri kamwene aciarirwo riria karwa na kioni na ndito murithi monire matia na ithenya kuria azim makiona makigwa ta kwageithanio kuria indo cia neano akanema kagurekerie ne maigwo nja makirakara riu ri matiethie kwa uda kire kura de kuitire randu ati ne maikara makiririkanagiyo inyu mutiarehire kura ona mutiarangire kura ati kamwene ne maciaro marakara mabutwire umagaraira thuga bwana ndiri tureke njuge reality ya kana uma wa muturire ni ati siasa cia Kenya ni seasonal na ngwataniro ici wonaga ona uda no mheshimiwa unjitikirie ona uda ni bathi special yari ya gutwara Samuel Ruto gitini wa inu engina yari bathi special ya gwika uria naguo gutwara uria ungi gitini uhoro ucio wa gukinya kuria wathie warikia gukinya bathi ni kuma umaga na ungera kumenya reality ya muturire ni ati Kenya gutire coalition iri yarugamia maita meri koguo ithurano gukoragwo alignment na realignment kurigana na uria kwahana ino ni njire ohoro interest gutire andu makwa matena na interest ciao na gutire coalition permanent. I can almost tell you for sure coalition icio irari ku ticio ikarugamia andu hindi ino ingi
tondu guthiaga alignment and realignment koguo andu regions niguo maikaraga thi makebanga makoiga ithuĩ kwi position nigetha interest citu takirima ikarorekaga wega koguo niguo tutire turakora muheshimiwa ri koguo igutwika kiama well ndigihota gutabiri no ndigihota kuga ati guo gutigathi ona ko ndigatuika kiama mugambo wa kirima ni ugakorwo ri hamwe Jubilee ere-ine bwana nde tuigatiriri gutiri mundu ono mwe mugiriririe kuma UDA kuma Jubilee kuma mana Kenya kuma othe gutiri mundu mugiriririe ono uri utari kiama tondu interest ni ya kirima taru bwana nde tungirora taru na njui wana githii kuru gwitwo Kinango ni ku ni mboga ikuragi ni kwari kambuni yetagwo ringi mwihangiri yathondeketwo ni arimi na igithii uguo ni undu wa uhuthu wa arimi na mibango ya arimi igithii ikigwa niki kingigiria kambuni teo yuheo mbeca ota iria iraheo aria aigwa nigetha icoke irugamio ro ringi anjie kwendia indo cia murimi wa Kinango mboga iria indo ta ici riu ni kuga atiriri no nginya andu riu macokie ndundu nigetha majie kurangira interest ciao na interest ciao tikuto andu matiugaga ati ari ange mathire moigaga makorwo mari okuo na marumire interest ciao nigetha ituganeha itugane thino wa thirikari nigetha maundu magikorwo mekire na andu magikorwo mategucokanirira mugambo ni uhuthaga ugakote kuiguika na ugakorwo ona mutirafirika taru bwana ndi surprisingly no gwire for sure economy ya kirima ni nene kwi economy ya mabururi 34 thini wa Africa ya kirima yeika koguo andu ni wega magaikara thi makoiga tugucokaniriria indo citu ati tondu at the end of the day gutiri mundu utari kuri accumulate ati mararia tondu maragire kwaria bunge ugo marai tondu tondu ne acio mareto mugambo wake kamwene ri marauga nio riwaya uyu ni umwe na unge na Jeremia Ngaukioni na unge na Nderito Muriithi na unge Mathangari wa Karwa na Gikuyu wangi ni ara mahaicana raira kirima okay maruga interest cia kirima ri mutirahota guci articulate wega thini wa mbunge tu makauga mutire na kiama makauga udati yanyu ni ene Jubilee ndemenyaka ni yao makauga ati okuria mwikoyo ariri ati akorwo hamwe no matire marauga maukorwo aiko makiuma thutha thank you ngwenda kumenya ni yao nigetha menye formation umenya ria gwikinya nigetha menye haria ngukinyira ngwenda kwambiriria na kuga atiriri adu metago politician ri they know how maikara thi ni mukaga na idea na ti idea koru na ti matige kuga ati tirahota kwaririria kuria bunge tondu mundu ta Nderito rari governor ni angirahotire kwaririria maundu maria angirendiririria rari thirikari-ini ona Kioni rari thirikari-ini ni kuona no wega me form uguo no politics ungiraga kuikara ukionekanaga ni uthiraga ni kuona no nginya maikare magituririkanaga no matiga tutagetia ri ithui what I totally agree about ni uhoro wa kirima kwaria gikindi kuma me I don't have a problem with that and you know I have always said ona kanini kega moka ni ndari abere kuma embrace because at the end of the day we are the people kuma musie na no nginya tugaikaraga na ndaturaga tukaga nawe gakwira no nginya tugacoka thutha wa hema tukaiguana nigetha twariririe undu wa gwito Kenya benyambiririe nie riu itakuga mundu nginie ya ndaroku ya mundu witagwo Kimani wa Icung'wa na Kalonzo rathia na mbere Mount Kenya twamitaga murima caucus ni twatwarire pendekezo rito kuria kwi dialogue committee na actually nini ndamitongoretie na ndiatigeire hau I still brought an amendment kuria bunge na no turathi na mbere na actually muthenya wa muthenya niguo gukorwo ngithie tondu kienda gwika amendment ya constitution no nginya ukorwo na signature 50 na ndahitukirio last week ni kuonania muthenya wa muthi ni gukorwo ngithi gwikara na andu akwa tondu kuona signature 50 is very easy for me tondu urariria maundu maraiguo na andu marenda so that one is not a problem na kura dialogue ni twatwarire represent na ndiguraga atiriri mundu witagwo Njenga na Waihura talking is very good he undu mwe ndiramenyera itaro itene
tuga one man one vote one shilling sitigo tugaga out of the conversation that we had with the mountain no toni turekire mushemanio kundu gwitagwo Ramadari ndari araize tungithi na thiuriyo he andu amwe tuhinyagiriria tukahinyiriria. I know you have never known that part. I did not know until we started that conversation. Tugebiria conversation ya one man one vote one shillings ntugakorwo tukihinyiriria andu araikipia andu akirinyaga, and you did not know that. Even me, I came to know one to a candid conversation you talk. So tugitwara pendekezo zitu kwi dialogue. One of the things that we brought forward na njoke gwire no agithio ni munyui na no turetite consultancy witu. Oh yes, Saruthi. Nturamwitite na turako na atuhe ideas. No njanje. Nona kimuri negiciaraga. Nona negiciaraga asa niara na nire ndiamurutire o kimuri. Ndiamenya mundu ratoka nake ha tukasira fio and true he took us through. Na turiga atiriri let the representation be followed by development or to be followed by money. Meaning tugihudira that theory kurigana na wingi witu ri tukaimwo thutha na mbeca icio. Now with that one tutigukwo tuhinyiririe mundu ono mo nikonania Thika, Ruiru, Juja, Pakasi kura guothe gwitu kwina andu ingiri makaimwo thutha with the same equal of money a development. Not only at the CDF ngo turonire tutikwariria ati ni CDF aikorwo munene mutongoria wa bururi etereire kura yume Ruiru ageterera yume Juja he kuria ethi magakamenya wona ici ciaingira they sorted reke naguo ona ithue farafara mai madhifitari magakorwo with the same measure. Why? Because of the people to which or to whom we represent. Adu atukorwo turugamirire iyo niyo rari pendekezo yitu na pendekezo yitu racokera igatirire o tura ndidangiwa haha onokorwo constituencies tikugayori o tura tutidatukeria haha. Another way we can have super constituencies, not because irugamiriro ni aris but because nigetha shares sikiganio sikaganagio kuringana na the people to whom you represent. Wigi wadu. Tugacoka tukaiga no tukorwo na mixed representation. Wanyita mixed representation iria okorwo Thika ni nene ni ngakorwo ndi mujumbe na tukongerera mujumbe ungi umwe nigetha tugikia kura Thika gaikagirio maita meri, Juja gaikagirio maita meri, and we have seen different of those scenarios in different nations. Taru America ni makoragwo na super count provinces tuonaga hindi ya president agithurwo he kundu makorwo metereire kura tuigua Florida ndiraingira ni kuite kura nyingi, Philadelphia ndiraingira ni kuite kura nyingi, ona ituka korwo kindu tatu ni turarorire scenario ciothe on how we are not going to suffer. Na turacoka turona atiriri makiria mothe tuongere representation ya ward sigikorwo cie nyingi mbeca no gucikorwo cie nyingi. Let me give you an example. Thika na Ruiru tutikanite na kura ti population kura 12,000. No ward ni de wa 5 Ruiru ni wa ward 8. Mbeca citu cia CDF siganagio na ward ni kuonania Thika kahinyiririo tondu na ward nyingi Ruiru kaheo mbeca ti njiganu no ndirageria gukwira all the areas that we need to keep on checking. Tugatega kundu guothe tondu wonaga andu a North Eastern moka makaiga marenda equalization fund. Wanyita nigetha mbeca ciao ciongererwo ona ithu no nginya turore marima mothe kuria mbeca cikiganio all the scenarios sikoragwo sikirorwo. Tareke nguhe scenario ngituronire katiba ituri ya Kenya igaga atiriri population constituency cia formagwo atiriri cia formagwo atiriri ati ukorwo mwagania kuria muikaraga ri ukorwo percentage ri ukuona ri tariu maigite handu ndigakorwo less than this amount na no more than this amount. Na ukarora ukaona he constituency ingi cikorwo na andu kura 18,000 acio metagwo ciari constituency 27 citagwo protected constituency ciari 27 na tuicio ona Nyeri kwa Waihura ni kurite tuikoragwo imwe yayo ona ana kuria Nyandarua ni gukoragwo na imwe no anyita the were many and they are protected. Cia protectiro hindi ya constituency cia thondekagwo for some interest he maundu marorirwo makiona si protectwo nigetha tugikinya 20 riu umenyeru hindi ya
kurora kana the protection will continue, it is in March 2024. Ati no ukire muthenya umukora gutirite tu kuma next and also that bill nindi minohete bunge. We continue protecting the 27 constituencies to dogitunya do again. They have been given by the constitution. You cannot deny them. Not to tigigo unakanwa turamitwairire kwa dialogue na turamitwara bunge nigetha andu makamenya no turutaga wira ndo tutingiukira kuria gwetagwo Muranga muthenya mo makore matini na constituency yao gutingiukira kuria gwetagwo Nyandarua makore muthenya mo matini na constituency yao kana uthi kundu Taramu county ya Ramu ikoragwo na constituency ithatu hey igiri stakinyitie threshold east na west gara tehema bwana je ndera tuikirie gwenda arikie thread yo niguo tugiocoka ri turore riu uhoro wa one man one shilling one vote niguo cio niguthie riu urathie weherete ni ndo wa constituencies murauga ciota gwikati ukirikia niguo tuikirie ingenda kurikia ingigwa atiriri we are not sleeping. And I want to tell you, jiraga andu ona tungitemwo thakame itu ingiuma iriraga kirima and tungenda ni tani hakwa njugaga atiri ni tani ri ona ngiheo mbeca ire tuheagwo rika tuheo barabara ri no njiguaga representation yo tijega no ngenda kumenya ni hindi atuko tukiheana basari ukaigua ngoro yaku kana riria ndirakorwo ngiheana mbeca cia development taru ndari kuhe kundu guritagwo broadways kundu gwitagwo diaspora ndatigire kumita kia andu turu gwitagwo diaspora na muthenya wa muthu witiki ni turaruta wira we kuma tene we diaspora kia andu tu we umiwe kuma tene we uri umiwe ri umiwe yakoragwo ta SLAM ni twame upgrade rate no ronga SLAM tugicenjia ri twendeta gukia andu tu tumitaga diaspora turatuma andu a Ministry ya Housing and Urban Development ni hindi muthenya wa muthi thainya ya rugama sharp okone rugamire ni hindi andu agwa savia cia migunda maguthi ya kumagaira broti nigetha mundu wothe aheo taito yake nigetha now you can construct nyumba ria ngenda no ina taito you can do so many no weka kaundu ni weka kaundu ndenda tuikirie hanini wakiri tugicoka ni tukorwa hau horo cio wa one man one shilling one vote vata wayo wariki kianjiririo na kando matonete uriu kuracoka gatuika asa ni tukuhinyiriria amwe aitu tuikirie coke kahinda gatari kunene. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. Umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
Muthenya wa gatano tariki 17 wa 11 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ũgeni Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Asante sana ni guthi nambe na guikarania na ithuĩ tukiingira hari hetagwo ha gutiri hanja bawira. Thank you to Mheshimiwa Aris Ng'ang'a Super MP kuma kuria Thika Town na ninge wakiri gicuki wa Rivathi kiuke Mheshimiwa arehe horo gi one man one vote one shilling ukiringithania na ndomeri ya president ya arithi the state of the nation hari muge koyo araigwate ngoro-ini yake. Mbana ndi tule Kenya begige hanini njuge horo akamwe ni ati ni gukona alignments na andu aria mangihota kwaria mugambo wa kirima wega ti aria me nyungu-ini ya thirikari tondu nyungu ya thirikari iraruga irio nyingi ina region ina coast region ina Nyanza ina kuria kungi ungigeria kwaria cia kirima wi hau thiini no ta kugeria kuruga ngima na githeri thiini wa nyungu iriku nyungu imwe na ti possible tucoka tuingire thiini wa reality ya muturire ni ati na siasa cia Kenya ni ati siasa ya Kenya ndungithaka utari na kiama ungirwa sina rezi icio ciothe ona uda no tuge ni ithuĩ twaheani 47% kana 40% no uria twisetete thiini wa hau kiama ni party leader na party leader ne twi kurimite koguo interest cia kirima ni turaici urauga RS ni agani uma ni ati ithuĩ twi ciama no kiama gikorwo ki party leader na koguo bargaining power yaku as a member we ordinary member rumagirwa kureka atia kurero uria kurero koguo ni wega kwa rise to the occasion tondu 2027 no igakorwo ikuona akora ru ni maenda kwiyarĩrĩria politically no nginya merute minyororo-ini maikare ta mundu gwitwo Mudavadi kana Wetangula mari othe ni wa coalition no bado mariona uhoti wa ndikwenda kuongera hau no nienda kuga ati uhoro wa kuoya ndeto cia kirima tutigage kurora ati no aria arangania atongoria mekuria tucembe-ini bwana Ndiritu ni meke makao mekete ati message ira irarehwo ni forum na irorwo message yo nyene no ndikarorwo no uratwara message tondu ngirora mundu uri uratwara message atugage ni arathua nda ina kiratu ni ukuruse message ira iha message ira thini wa bahasha koguo ni wega andu marore message ira iroka matige kugaga no wiho na no ucio tagwatia ide wa muthuri ucio tagwatia ne tuturite na marero mange to marite idire ne mangekite uguo ukiheo gitiri he karugano kari wate wa bakuri ati ide wa Ndiritu ri etagwatia ariga Ndiritu ageka atia karugano kehere twanjirie ku embrace message ira twenda ni message iriku iho njoke njugi atiriri uhoro wa kuga constitution ni rehera kandi kwehera mwana wa kwanyu ndaragwa na kuria kunginyiri ndarabatara mujumbe arabatara mbeca cia guthoma koguo kumwira ni uramwongera mujumbe kana uramwehereria kiria kuu no ta kumuteithia kumweheria reality ya muture turenda kuga one man one shilling one vote iyo nio nyamu ituraga ku thiini wa thi ati mwana athomithio aheo mbeca ciganaine gutekumakania kurimite ti utindo kiuga ati ng'ania ndaraciara ng'ania ni eguciara tondu riu wendo no hoti wa gwika atia mathagu mau rungihota kumathondeka no ungiuga mwana akaheo mbeca cia kumukinyithia kuru gwitwo university ota kuria kungi iyo nio njega na ugata ciana milioni imwe igairo mbeca ciganaine mbeca ciganaine ciana ciothe cia Kenya guteko tondu ona ungitindo kiuga kirima no athame guku na thie Mombatha na heo mbeca ciganaine agithome riu undu idea ria iho njega ni ati tutie kuhana ta turari uhoro wa constituency tondu ni kuongera constituency ndi kuigananagia na kindu ta thaburia ria iraruga irio andu auga irio itiraigana uroiga irio itiraigana kuiga ni kuongera thaburia ni kuongera thaburia na nenehe
Riu ngona hau ne tuthete hatha reke twari horo one man one shilling no horo bana riri tu nimo twarire nyamo yo kuri azimio no waragio kuria wagirwo no kwari hehe andu mari nyiri no horo ucio tukigwa no atiga kwariririo reke kwirwo ciringi imwe o mundu aheo ciringi kuringana na kura cia kono muheshimiwa Aris ekuria bunge akorwo no ritu wa kura iria cie thutha wake andu hamaigana na mujumbe uria ningo takinaki icio nicio indo iria twothe no uko neyo ni narrative ingigurika ndigutie kundu itangigurika tondu ni kuigana ni ureka atia tatwire tiriri kamwene ri maundu macio mothe uratutwariria hau ri ni mwatwarire kuria kwa bipartisan talks. Well, bipartisan talk ona tukimirora uguo it is an starter ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ reke twaragie ũhoro wa ma gũtirĩ bana nĩ ngeragia kweherera individuals ta Raila Ruto nyendaga gũkorwo ndĩ na meciria independent tondũ ta rĩu ũngĩrora dialogue ũguo na ũkanjũria ndirĩ mũrathi na ũkanjũria tondũ ndoimire na njĩra ya kuga atĩ tuikare thĩ twarĩrĩrie maũndũ marĩa mekuo igire ati ne kuthi urathi barabara bas gioka twaririria kune kwihithanira no tiro ugitwara maundu kiria but still tikuga ati nyamu nderaga kwaririria te tondu gutire forums ndaigua hadi mweshimwa ndaigua ta hari bata we wothe wa corona bipartisan talks ici. Well, personally riudaria ta wakiri maundu maria marariririo kuria na ni kuri kamwe kahuthira keho thiini wa Kenya kweheragia wira he honge iria concern ugatwara nja taru most of the issues icio irariririo ku ciethe no guko ikiariririo bunge andu acio no mararia mbeca no mareka andu aria uratwara haria nja uratwara andu atatu ana o riria issues icio ciethe no ikiariririo ki ikiariririo bunge akone nyamu ya cost of living ti uhoro wa kuga ati cost of living no do very difficult everybody knows ura kwa no guko gwikatia cost of living na institutions icio cieko cioguo uhoro wa kwihithanira turaroka tukurewere tutinarikania na wakiri tutikania na akiri bona muthuri uyu ne secretary general wa Kenya uyu organizing secretary na munene wa kure etagwo Martha Wangari wa Karua na niwe wa running mate wa Raila Odinga ituko na marare fara hamwe ituko maretia mandamanya bipartisan riu ma uikarite haha ugatwira ati ni atuhure ndogo tunaga ngoromo ndirakwira bwana Ndiritu no thikiriria ngwirire o kiambiriria ni kware na coalitions cia gwetha ite icio ni baadhi ciagia andu a certain person ni to haicite baadhi yaku mahauthie ki koguo you expect alignment and realignment koguo ndugeciria ati kware kindu gigwitwo coalition no matakire fara hamwe onako marare ro hamwe things change maundu ni macenjagia mathia macenjetie na ndoiga o matire hamwe baadhi agano ni maimire ku ndo tatwira tiriri no ko tutikugena mweke ungi kwetu maroiga tiriri inyuĩ ni moimire muonio ni kurigio nyeki na ukiroka kwina mbia cia neanirwo mukigwo nja mugikirithio mathaburia kiongo mugitigwo nja wohoro ati kamwene ni marakara mabitreo no hau no araga gutheria wega kamwene ni culmination ya kuga tiriri kirima gitigucoka ringi kuonwo kihana kura andu macokanirire maragie kimwe makaheana mathina mao ta kirima nigetha magathikiririo o ta andu aria kugu mutie thiini wa miario ya bipartisan na twarora tukona atiriri bwana Ndiritu tukona institutions iria ikuo gutire iho ingihota kwaririria kirima wega square wega uria kuhana the political landscape na anis o johera ni kuo guo no mau ni maoni mako makuga atiriri so dipasha yanyu na Odinga thiini wa bipartisan ri okiro ehera vara thi mukarie na inyuire na tukiona na kioni tumuonaga ikarite the na thutha I think joint secretary o technical team na inyuĩ mugacoka ningi mukiuma na gukunja mukiuga riu ningine tuo ni twaririe kirema andu matire marakora bwana Ndiritu toiga atiriri bipartisan ni anjiriirio na one of the key issues iria cianeanirwo ni kindu gigwitwo cost of living IEBC ino anyita
muno na electoral justice icio ni twareanire na icio nicio keys iria ciatumite andu maimire barabara unless ni gukorwo ci hau ikiariririo that is the condition. Okay. Outcome aterere maigaterere mutulaga mwaragia mwena wanyu mukoretwo mukiuga aterere na ni confirm ati miario ya bipartisan ya kuria Bomas ri ni atoho actually mukoga ni ya wana ni ya gutema hinda ati andu mari horo agithurano andu meterere mamweterere andu aya mamweterere githurano 2027 ura ndona ri andu aria mari murengo wa ndiramenyete na ndamenya umuthi kuringana na wakirire gwiciria baba ni aratigire ma offense maingi muno ni offense ura ndathikire ndaigua atiri andu aya ona matiri maramenya wega ona tukienjagia gucoka na kuria mucini matiri maramenya wega because andu aria makoragwo nao wa marwa nao au ni ndimonete kuria kwa dialogue ni mathiete o mundu ni athiete kuheana ona ni ndamonete muthenya wa mbere ndimenya kuria macokire aya makiurira magithie but this is the point ikoro he kundu irathie dialogue kana ikoro he kundu itarathie kwira gwa atiriri gwetha gwanga kuimba kene gweta gwanga kuimba nguraro kuira nguraro ni kuimbiro so you must ignore the dialogue that is going on right now muthenya umwe gacoka igue boom niyo yoka kurehe asa ona tiga ngeithi tondu kwana korwo na miario ingi hindi ingi na tukionora yathire na ni turona korwo ti ya bata tondu no wona baba matinda na Kalonzo ri uhoro ni ungiatinirio na nduru watini no kurathio na mbere kana ni kana he kundu gugathio ka gutigathio ri kwira gwatiriri ikira mateta maku hau kungi kana hitia guthio gukorwo he kundu kurathio ri ndukana tigwo na thutha ukakorwo ati ni wa dismiss because bururi ukorwo we munene gutukira turi othe ni kuona ni kana igwa institution ni athondeko ni miena eri ya mungethaniro ndukana tigwo so I call them he undu marendaga kuga aya mareita no ni gwitwo tureta mareita uguo ri ona mangirari na mugambo wa kirima matware tikuga ati ni final because this is something else that will be discussed by Kenyans hindi ogukana Kenya no mutigaikare handu mwambe muitenge na marakara ma Raila mwambe muitenge na marakara to ni murarakaritio ni Raila na murari hamwe anga mukaigwa ngakeni aheirwo mbeca deputy wake agitigwo nja ati nigo akona ria rekedeke nigo akona ria alignment ingi agakigwa guka aikorwo amatiiteketie nie ndi ha ukwira atiriri nie kiama kiria ndarugamire na kio ri ona riria kirithwa guthie ithu party nominations na kina kiguthurana leadership gakorwo ndiho because I am a believer I am a believer na kiama I have told you I am a believer hindi oreigwa ni twacoka kuria wona twamba kurikia maundu ma Kenya siri gucoka ku tondu riri bururi othe ria nathi na mbere ndiagaga ciama no horo cio wakuga atiriri let me tell you things are changing horo cio wakuga ati gutire kiama gutire coalition ya nathi guku kungi ya nathi na mbere anga ciothe cithiaga cigakua tikuri ande wakwa gutire kurakua oko kwa ni kurathogothanire ri dalili ya mvua ni mawingu tikwega niwe waria aria atiriri wamuria atiriri waria wa kirisio ciuria nyingi muno wamuria ciuria wamwira explain ati tutire turathie dialogue muthenya ucio nigetha baba na timu yake metikire ni twathie dialogue ri to maikarire thi makiuga tutigocoka guthie barabara twathi kwiyaririria kuria Bomas na gukikirwa andu ona wa marora mena capacity ya guthi kuria kwariria maundu niguo ndigatiri kana he kundu miario igathie na mbere kana ndigathie na mbere ikia maundu maku oria ugathie mukoragwo mwisorted na niko kwira gwatiri guthie mbere ni wega na kuonera andu anyu mbere ko turakirire turebe kuga ati tondu Kimani Waicung'wa mekuo asesere mbarire chairman wakwa wake amekuo tutigutora matata maitu ma kirimari tungirahitirie muno tondu he muthenya mutukira kiro kwirwa atiri maundu mara turaririria ni matwarirwo na mamemetha-ini tukorwo ni twahingirirwo hindi itu ya guthie so it is good as Kenyans kuria kurathio mugathiaga ukarugamirira andu agwaku ukamarugamirira kamarugamirira kuria tugathi kuria Bomas tukamarugamirira tugoka bunge tukamarugamirira acio ni undu wa andu guthi na mbere ndera andu athika ni thengi muno ni undu wa mitira handire da andu akuria gwakwa diaspora kuria tene gwetagwo Kiandutu thabari ndaihu riu irorete gukinya mwisho umuthi muthenya wa muthi masavia ni marakinya kwanyu mumawero kamwe gotora ndimwiraga na wona twarikania na kukairwo broti citu murikane ni turoka guthondeka thoko kuu na thika yothe
ni turamenya ni kurite andu agicieki mamu wanyu ndariganirwo ni inyue ni ngumenya uria ngwika neke ndiharirie nigetha njuke kumucerera. Asante tukirikia wakiri ngwiciria nie ndio nguga munene no njugire Kenya kwi different forums na andu ni makona na wiyathi wa kuingira any forum ndungihuriririo kundu kumwe na kamwe ni imwe ya forums iria cie thiini wa bururi wa Kenya tugucirumirira. Asante thegio tuma na wakiri gicuke wa Rifathi niwe organizing secretary na Kenya ningi kamwene na mheshimiwa Aris Ng'ang'a na mundu igaterere kia tutu ona ithu tukinyere makinya na njenga no tukinyere haria hena heko macio wigwa hau nikutanetiki ndinetikira tondu ku ni kwa andu akwa no kiheria njera town ni ndiramieheria ndireheria njera town eto pesa ndirageria kurobi maikarire ikatwe 28 na ni cinduraga to gutiri undu cituteithagia naguo na tutire na kundu gwa ku expand andu akwa matiri na kundu gwa kwenderia nima wona ndona ndesa njera ni tureheria town. Asante wageithio njenga ni honorable Wainaina Kabaiko. Asante kuma kore ando ni nominated MP wa UDA kore Green Gardens kore mwana wa Eldoret ni atuthikiriria na atwirorera. Asante thafuri igana 25 inya thafuri igana 25 inya we Jehova andu aria ega mekaga o maundu maria mega o wacio arongereru ngoro ati we Jehova andu aria ega mekaga o maundu mega o wacio arongereru ngoro tunike gwikana kio na tuikare turongereire ngoro na tuitakirima tuikare turi andu marongereire ngoro na makona undu na urumwe witu niguo ugutuma tukona ite icio ingi tureciria horo wa ciana kumbere bado karoka magavana asa atiriri ni nyambite kurikiria kurutira andu athika wega wewe na gatio kacaria time will tell. Asante mutidie thayo mugirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na handi keide mutware muno uri wa studio kure nake Kate tayari muno Kate rucini rwega niwe wokoro riu jakuhana atia na ni mariko utuhaririirie. Thenge muno Mike o hamwe na Derito na ageni anyu nigo tutereba kumokero ko ginya gihinda-ini riri na ni kwambiriirie kumira kariwa o kanini no kuri ona kaheho koguo mukiumbira muriega inye mutikuriro muno. Asante Rimwe no yoge wa studio gukoroge kurehera mohoro maitu ma ithariri na njira nguhi ni njito Kate Muthoni na tukiambira tukwambira na ateti kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria atongoria athure kaunti-ini ya Nyeri ni mareganite na mendekithia o mothe ma kiama kia UDA maguthondeka iturwa cia anini a atongoria kiama-ini kiu makiaria hindi ya mucemanio wa atongoria kiama-ini kiu matongoretio ni gavana Mutahi Kahiga, seneta wa Matangi na mubunge wa Mukurweini John Kagucia maugite ikinya riu ria gutura iturwa icio makuregana nario kaimana. Martin Munene niwe wina uhoro makiria. Hindi ya mucemanio wa atongoria kiama kia UDA thiini wa kaunti ya Nyeri atongoria maugite mendekithia maguthondeka iturwa cia munini wa mutongoria kiama-ini kiu ni mugaru na gatiba ga kiama kiu. Party leader ni mmoja, deputy wake anakuwa ama sio namna hiyo na andu ara warenjarie cia muci akatume matikaigue ni mwigechego kia mugikuyu gitingagirwo ndurume igiri kihingagirwo ndurume eriku nere arikwetagwo rigathi wa gacha. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga akiuga riendekithia riu rironekana kwendekithio ni andu amwe aria mari na matanya ma kuharagania mwathanire wa kiama. Kwenda kugarura katiba ya kiama giki ngane gugwikirwo ma deputy party leader ana atugutwaraku ni meto anything else, but there must be a party leader and a deputy party leader. The rest can be whatever they want to be. And we are demanding that as members of UDA. Kanatiguo tondu riu ri haria tuikaire ni turona. Oho atongoria aya makauga marenda kiama kia UDA gikorwo na meri ta ciama iria nene thiini wa thi makiregana na mendekithia o mothe magukunja kiama kiu na kiama kingi. Leader omwe na niwe Rigathi wa Gachagua deputy president nitwaiguithaniria andu aria othe mena twama tunini thiini wa bururi wa Kenya makunje twama tuu tuothe moke rungu rwa kiama kia UDA na mundu tegwika uguo gutire kundu kiama giki gitakarugamia candidate thiini wa bururi wothe wa Kenya ya wanachama na ukakamavu wetu katika kuunga chama mkono
tunatarajia ya kwamba viongozi wetu katika vyama watashikilia nyadhifa zinazofaa. Hiyo kiama hiki gitu kia UDA kigethie level ya ANC in South Africa, kigethie ya CCM in TZ, kigethie level ya conservative kana Labour in Britain, all those other countries. Iria demokrasi yakurire na mbere muno. Arugamiriri a kiama kiu makirira arumiriri a UDA ati ithurano ciao igatabanio na njira ya waragania. Handu-ini ha Inooro TV the county-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Thegio Martin Munene ni riboti ona rutukirora kaunti-ini ya Embu thutha wa gweterera kwa ihinda ria mieri 6 wira wa waki wa thoko ya kiriu ya shiringi milioni 700 tauni-ini ya Embu nuratanyo kwambiriria kuringana na munini wa gavana wa Embu Kinyua Mugo. Gucendithirio kwa waki ucio kuracungiriirio ni mihango ya kweheria onjoria aria mahuragira biacara mugunda-ini ucio uria urakwo thoko ya gorofa 3 iria igwakwo igukorwo no hoti wa kwiganira onjoria 6,000 na iratanyo kurika ihinda-ini ria miaka 3. Rĩa store ikandivataizwa mundu aina akia gwitia store niguo ave store ambire kuruta wira no ati andra tukamba kuva store mai ya mbere ni ara marare andu biashara marai kundu kuriku marai guku store cio igatigara tukava andu biashara kuma kundu kwingi ngurani vakinya wira wa moko vakinya wira wa andu mathomerete polytechnic gusina na andu cio twandika andu wetu kurunje cia kuku Embu yambire kwivanga nigukorwo kwirora mwingi muno guku. Tutashirikiana pamoja vile waziri amesema, vijana waweze kupata ajira katika mradi huu na wale ambao akothi cia moko ya Kiagugu mubunge wa Kirinyaga ya gatagati gacoki gitari hamwe na wathani wa matura maugite ati mathomo maya ni marahura njeki andu ethi na njira nene. Boni wa thuku no tuhaririirie riboti ino. Thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kiagugu gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati nikuo kuruguritio githima kia mai maria matanyitwo gukorwo magiteithia thukuru uyu ro hamwe na ikari mwena uyu hatari marehi. Agitongoria mihango ino mubunge wa Kirinyaga ya gatagati gacoki wa gitari augite ati kuona ati thukuru uyu wajitie gukura na gikiro kia iguru kumana na namba ya arutwo kuongerereka guku nikio mambikite wenji wa mai guku uria guteithiriria hari gutungata thukuru uyu na ikari. Koguo tungioya household tuge o household na thukuru tuge o thukuru ni ratumira at least o mundu ni aratumira kindu lita 50 nituko tugitargetia andu ta 2,000 ndeire kana tuge 1,500 ni undu tugwikira nyamu ya sora pump na rimwe wetha ni retaga thina koguo an average of 1,500 per day. Liria community twathi kuhoya mai community ini ti uru tondu ni our neighbors, but as a school bisho ni ratuonia tutina capacity ya guthomithia ciana no ri kinya community guku ni rona twina capacity ya guthomithia ciana ciao ni tondu ciana itigathinika ni mai. Gacoki ugite ati wabici yake kuhetukira NGCDF yambikite mihango ya gutigirira ati namba nene ya arutwo ni mathie na mbere na guthomera guku na vende twari guku rita ria mbere ni tugite ni tukatuthondeke ruthingo ru na ngitietie kirito na ndirona maundu no marathi na mbere no mumenye no TVET irato nayo Kirinyaga Central koguo ni tukumenyitirana na maundu mothe ni undu uria unyitetwo mbaru ni atongoria wathani wa matura na kuria cifu wa mwena uyu acokete kirathi guthomera kothi ya gutuma njuiri undu uria uraguciriria arutwo mathomo-ini. Tasibo ndi ndakenire muno riria cukuru ino yambiririe na ni ndoire undu ucio positively na ngiuka ngijoin cukuru the admission number 1 ni nyunda ndimetro ndi wa mbere as a sign of go celebrate na gukenerera kanya kau tubetwo ni thirikari ga kuthoma kosi cia moko ni ndirakena muno tondu ona post yakwa Tasibo ni ndiramibuthira nigetha mombera ici young generation andu aya nini nigetha moke mathome makosi ma moko. Aikari magikenera ni tabarire ino iria maugite ati ni guteithia hari kunyihia thina wa mai matura-ini maya. Ahuru ino ni gutuika ya gututeithia na mai ni tugukena muno ni turathia kundu kunene muno gutaba mai no ni ndirona ni twateithika. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiagugu Kirinyaga ya gatagati njitagwo Boni wa thuku.
Thege bani wa thukuni ripoti una ihinda ri mwiroreri tukura kuria thingiraine wa iregi kuria President William Ruto aranyita ugeni President wa Romania niwe wona Romanis uria gukorwa gicera guku bururi-ini kwa ihinda ria thiku ithatu nitukorwo tuyutwara ku thaa mugwanja ciehanda koguo ndugathie haraya mohoro magi ari hamwe na riu icera ria President wa Romania ntukurehera nyitao Kate Muthoni. The Harbour Land Limited mena project ijero iretwo The Harbour Mountain View Estate. Iria iri mwena wa Goveti. Orenderio na cash offer ya shiringi 250. Buku boti ya kuo mothi kuhitukira na baito ya thimu 0707 177 177. Next on Shambhala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shambhala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Pato, sikiwa lema mdenge wako wa shaseti. Tana unore na madam. Acheza chini. Alright. Hi. You unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tuwa wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers mikibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Umekata tamaa kwa kukosa kazi? Umekata tamaa kwa sababu ya magonjwa? Madeni yamekuzidi kiasi cha kupoteza uhuru wako wa kifedha? Usikate tamaa. Msaidizi wako yuko karibu nawe. Liite jina la Mwenyezi Mungu na kumpa mizigo yako yote, naye atakuitikia. Usikate tamaa. Suluhisho ni kumulilia Mungu. Dial *811 *890# to get Kabithi Mizigo. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Otigane na ndeu. Wewe unatudhukiria maisha. Neisa jamana ndo hiyo kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wendete. Tigana niwe. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ni thande cia uriro wa wendo. Utorire mwana kwa imamu wanyu. Yeni. Na amotiga ku. Yeni. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ubio thie. Eke wage ya guthukira we. Ndumurano na ngaiha cia mĩciĩ ni ndogo. Leo ni ihinda rĩa gũtua tag rest. Na gĩtue fiu ũndũ ũngĩheo wĩra kwa Viusasa.
o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Wetu ngimenya mathina maria andu aria ngimahitukagira rich kideno ngucanio na mitangiko ya ithaga riene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. ni shesheni ya Inooro TV. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19.